Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa 3. The basic structure doctrine is not applicable in Kenya. Igoti itũgĩru gũtua rĩendekithia rĩa BBI rĩtiarũmĩrĩire watho ũrĩa kwagĩrĩire. Civil proceedings cannot be instituted in any court against the president or the person performing the functions of the office of the president during their tenure. Majaji gwĩtĩkanĩria atĩ president ndangĩthitangwo na cira o wothe rĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ. Mawakiri kũheana mawoni matiganĩte megiĩ itua rĩa igoti itũgĩru. Ngatho cia mwanya muno makiria oro haria ungikorwo wiroreire ino ni ceceni ya Inooro TV. Twakena muno ni gukorwo tunyitanĩire nawe. Ni njĩtagwo Njambi wa Njaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Njoki wa Chege. Niĩ ngetwo Ken Wakora. Ikinya rĩa President Uhuru wa Kenyatta kũnyita itemi harĩ kwanĩrĩra kana kwanjĩrĩria mogarũrũku ma gatiba kũhetũkĩra BBI kũheana kũheana icigo cia ũbunge njerũ 70 hatarĩ woni wa mũingĩ nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte igoti itũgĩru rĩteanĩrie BBI. Acirithania acio ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte president nĩ mũgitĩre nĩ watho na ndangĩthitangwo arĩ wobici, na atĩ commission ya IEBC yarĩ na makomishona a kũigana ĩkĩamũkĩra irore cia BBI. Harold Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Acirithania 7 a igoti itũgĩru bũrũri-inĩ nĩo marĩ na uge wa mũthia harĩ mũtaratara ũyũ wa gũcenjia gatiba ũrĩa wateanĩirio nĩ igoti inene na igoti rĩa gũcokia cira riko. Acirithania acio mahocetie matua mao harĩ maũndũ 7, 6 ao tiga Ibrahim Mohamed makĩiguithanĩria atĩ gũtirĩ gacunjĩ ga gatiba gatangĩcenjio ona mũthingi wayo, bata nĩ kũrũmĩrĩra watho. The basic structure doctrine and the 4 sequential steps for amendment as prescribed by the High Court and the majority of the Court of Appeal are not applicable in Kenya under the Constitution. Acirithania 6 magĩtĩkanĩria atĩ president ndangĩambĩka mĩhang'o ya gũcenjia gatiba, makiuga ũcenjia wa gatiba na mũhĩrĩga ũyũ ũbatiĩ gũterebwo nĩ mũingĩ na njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ ya mbunge. The president cannot initiate the process by collecting 1 million signatures and crafting an amendment bill and then retire to await the same bill under Articles 257(9) and assent to it as president. The president actually did initiate the proposed constitutional amendments. The president cannot directly initiate changes or amendments to the Constitution. Othe 7 nĩ maiguithanĩirie atĩ BBI kũiyũkia wĩra wa gũtura na kũgaya icigo cia ũmbunge ndwathingatithirie kuoya woni wa mũingĩ ta ũrĩa gatiba yathanĩte. Acirithania acio makĩiguithanĩria atĩ president ndangĩthitangwo arĩ waobici nĩ ũndũ wa ciĩko ciake kana gũtĩra, makiuga ũngĩenda gũthitanga president no ũthitangire mũnene wa watho. One may ask what recourse is available to a party who is aggrieved by the presidential actions or omissions that grossly violates the Constitution and is outside its constitutional function. And Article 145 provides any member of the National Assembly supported with at least 1/3 of members the ability to move a motion of impeachment. Oho magĩtĩkanĩria atĩ IEBC ndĩabatiĩ kũũria ene BBI kana nĩ moete woni wa mũingĩ magĩtwara irore cia BBI, na makaiguithanĩria atĩ woni wa mũingĩ nĩ woirwo hĩndĩ ya gũthondeka ndereti ya BBI. Acirithania Philomena Mwilu, Ibrahim Mohamed na Smoking Wanjala makiuga woni ũcio nduoirwo. Find that by the time the process was stopped by the High Court, the public participation undertaken was not sufficient, reasonable or meaningful. Was not sufficient, reasonable or meaningful. Acirithania 6 tiga Ibrahim makiuga IEBC ĩrĩ na makomishona 3 marĩ aiganu kĩwatho. The IEBC was properly constituted, quorate and competent to carry out all its constitutional and statutory duties. No Ibrahim akauga atĩ gatiba ĩgĩtĩkĩria makomishona atatũ, watho wa IEBC wĩtĩkĩrĩtie 5, akiuga watho ũcio nĩguo warutithagia gatiba wĩra na ũguo ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo ũguo, na marĩ hamwe o tiga Njoki Ndung'u makaiguithanĩria atĩ ũrĩa ciũria cia kura ya mawoni cingĩkorio ndwabatiĩ gũtindanĩrwo naguo tondũ bũrũri ndwakinyĩte gũtabania kura ya mawoni ya BBI. Njoki akiuga ona korwo bũrũri nĩ wakinyĩte hau, kĩũria kĩngĩarĩ o kĩmwe tu, tiga tu kũheana itua rĩa cira ũrĩa ũkinyĩtio gĩkĩro-inĩ kĩa igoti rĩrĩ, kwa mũhano ta cira ũyũ wa BBI. Igoti rĩrĩ itũgĩru bũrũri-inĩ, matua marĩo no mahũthĩkaga kũhe bũrũri mwerekera wa ũkinyanĩria wa gatiba o hamwe na wa mwathanĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ itũgĩru gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Itua rĩa igoti itũgĩru rĩu rĩarĩirie mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũhũthĩrwo mũbango-inĩ wa gũcenjia watho kũhĩtũkĩra njĩra ya kũngania irore mirioni 1. Mũhĩnga ũrĩa rĩheretie nĩ wa kuga atĩ gatiba ya Kenya nĩ ĩrĩ mũthingi wayo ũrĩa ũtagĩrĩire gwĩkwo mogarũrũku. Rĩu gũtirĩ gĩcunjĩ kana gĩcibaũ kĩa watho gĩtangĩcenjio. Mũhotani mũnene itua-inĩ rĩrĩ aya gũgakorwo arĩ mũndũ wothe ũrĩa ikaragĩra gĩturwa gĩa president, tondũ igoti nĩ rĩkindĩrĩte atĩ atĩ nĩ agitĩirwo nĩ watho ũndũ atangĩthitangwo, ũndũ ũrĩa wambĩte kweherio nĩ igoti inene na igoti rĩa gũcokia cira riko. Wawerũ wa Nyambura nĩ aratarĩria. President Uhuru Kenyatta amũkĩrĩte magũtha merĩ itua-inĩ rĩa gũteanĩria itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI igoti-inĩ inene na thutha-inĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko. Magoti maya magĩteanĩria mũbango president atũire anyitĩrĩire atĩ nĩ wa bata harĩ kũrehe waragania wa ũgai wa ũtonga wa bũrũri, no maugire atĩ we kana mũndũ ũngĩ o wothe ũnyitĩrĩire gĩturwa gĩa president no athitangwo ta mũndũ kĩũmbe o arĩ wabici-inĩ. Igoti itũgĩru rĩkĩmwehereria mũrigo ũyũ riugĩte atĩ mũndũ ũikarĩire gĩturwa gĩa president nĩ mũgitĩre nĩ watho, noguo nĩ kuga atĩ ndangĩthitangwo, na ũrĩa wothe ũrenda kũmũgereria njĩra-inĩ ĩno no arũgamanire igoti-inĩ na mũnene wa watho. President or the person performing the functions of the office of president cannot be sued during tenure. In my judgment, you will see that I have said if any proceedings were begun before assumption office, they are stayed. That's what the Constitution says, and they are resumed or fresh ones initiated after leaving office. Igoti itũgĩru rĩgĩtua atĩ rĩciria rĩa kũmbĩra gatiba mũthingi rĩtingĩhũthĩka bũrũri-inĩ rĩroiga atĩ gũtirĩ gĩcunjĩ gĩa gatiba gĩtangĩcenjio. Matua ma na hau kabere cira-inĩ ũyũ maugĩte atĩ he maũndũ matangĩcenjio watho-inĩ, ũmwe wamo arĩ mũtaratara wa wathani. Mendekithia ma BBI macenjetie mũtaratara ũyũ makĩendekithia kũmbwo kwa wabici ya Prime Minister na nini yake itanya-inĩ rĩa gũthathaũra mawĩra ma president. Itua-inĩ rĩrĩ Commission ya ithurano na mĩhaka no ĩinũkĩtie ũhotani wa mwanya. Matua ma igoti nene na igoti rĩa gũcokia cira riko makuga atĩ commissioner atatũ arĩa matigarĩte thutha wa acio angĩ gũtiga wĩra matikinyanĩirie gũtereba commission ĩno maigĩte matua ma bata ũgwati-inĩ marĩa nĩ hamwe na ũtabania wa ithurano nini Karũndo na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene. Rĩu commission ĩno no ĩhũmũke na ĩtirihe meharĩria marĩa matigarĩte hatarĩ wagagu watĩ he mũndũ ũngĩtetia maũndũ marĩa ĩkinyanĩirie ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 thutha wa acirithania 6 gwĩtĩkanĩria atĩ commissioner 3 nĩ aiganĩru gũtwarithia na mbere commission ya IEBC. Wa mũthingi nĩ atĩ mũbango ũyũ wa gũcenjia watho rĩu nĩ ũrũgamĩtio. Igoti rĩtarĩria atĩ ndwagĩrĩire gũtongorio nĩ president. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩrĩa watwarirwo mbunge-inĩ cia kaunti wĩrĩtwo ndwakuruhanirie mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire na gwakinya nĩ ũgai wa icigo cia ũmbunge 70 nĩ watonyereire wĩra wagĩrĩire kũrutwo nĩ IEBC. Tuonane huko Supreme Court. Itua rĩrĩ rĩu rĩtarĩrie mũndũ o wothe wĩna itanya rĩa gũcenjia gatiba na njĩra ya mũingĩ barabara ĩrĩa agĩrĩire kũgerera nĩguo wĩtĩkĩrwo nĩ watho. Gũkĩrĩ ũguo, mũbango ũyũ ũngĩcokio mbaranginyo na ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩtarĩirio nĩ igoti itũgĩru, no wamũkĩre mĩhũmũ ya muoyo, no ti ũndũ ũngĩkinyanĩra mbere ya gĩthurano kĩnene. Mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na itanya rĩa gũcenjia watho onake nĩ atarĩirio njĩra ĩrĩa agĩrĩire nĩ kũgerera, ona gũtuĩka mũcirithania Mohamed Ibrahim augĩte atĩ honge cia gũthondeka watho nĩ ciagĩrĩire gũthathaũra njĩra ĩno nĩguo ũtaũku kĩhinyio ũkinyanĩrio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mawakiri Nelson Havi, Esther Angawa na Hamnasil Abdullahi nĩmekorire mwena mũru wa mũcirithania mũnene wa Martha Koome thutha wa kũmakũmithia nĩ kũingĩrĩra na kũruma acirithania a igoti itũgĩru kũhĩtũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria. Mũcirithania mũnene amerite gũkorwo marĩ mawakiri marĩ gatũ ti kũmahe rũtha rwa kwagĩra acirithania gĩtĩo. Makĩria ya ũguo, mawakiri nĩ maingĩrĩirwo nĩ kũrutara wĩra-inĩ wao na njĩra ya kwaga gũthoma matua ma acirithania rĩrĩa macira matuithanio. Ona gũtuĩka gĩikaro kĩa ũmũthĩ kiumo gĩa kũrekereria itua rĩa mũthia igũrũ rĩa mendekithia ma gũcenjia gatiba kũhĩtũkĩra BBI, mawakiri nĩ mekorire haceke makĩrwo nĩ maragĩra igoti gĩtĩo na njĩra ya kũruma na kũnyũrũria acirithania kũhĩtũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria. Mawakiri amwe bũrũri-inĩ nĩ marĩ ngumo ya kwandĩka meciria mao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ona gũtuĩka marĩ na wĩyathi wa kwĩyaria, mũcirithania mũnene nĩ emerĩte makorwo na gĩtĩo. Learned Counsel Mr. Nelson Avi and Ms. Esther Angawa, who appeared for the first to the fifth respondents, took to the social media, Twitter, on different occasions. On 19th February and 15th February 2022, and they cast aspersions on the court. For counsel to appear before the apex court, then proceed to hurl unnecessary diatribe, insults, and speculations on a pending judgment amounts to unethical conduct on the part of the counsel. Mawakiri aya ĩrĩ nĩ amwe a mbatoni ya mawakiri arĩa makoretwo cira-inĩ wa gũcenjia watho kũhĩtũkĩra BBI kuma igoti-inĩ inene nginya igoti rĩa gũcokia macira riko. Equally culpable is the conduct of senior counsel Mr. Ahmed Nasil Abdullahi, who, though not counsel appearing in this matter, took the lead role in disparaging and besmirching the court as evidence from his posts on Twitter on 8th February 2022, 15th February, and even as late as yesterday, the 29th March 2022. Koome orĩtie mawakiri maririkane kũrĩ mawatho ma ũwakiri magĩrĩire kũrũmĩrĩra na mĩtugo yao nĩ yagĩrĩire gũtwarana na gĩtĩo kĩrĩa kĩhetwo wĩra ũrĩa marutaga. Ona kũhana oro ũguo, ndanauga kana kũrĩ ikinya rĩgũkinyũkĩrio mawakiri aya. Section 17 of the Advocates Act envisages the rank and dignity of senior counsel is conferred on the basis of irreproachable professional conduct and exemplary service to the legal and public service in Kenya. These standards are expected to continue even after conferment of the rank of the senior counsel. Thutha wa kũrũngwo mĩtugo nĩ mũcirithania mũnene, mawakiri nĩ maingĩrĩirwo nĩ kũgũtara wĩra-inĩ wao. Mũcirithania Isaac Lenaola akĩmathaitha na kũmoria matige ũgũta. My judgment is 149 pages. I will greatly summarize it for purposes of this delivery. And there's a presumption that all counsel can read, so please do read it, because other teachers of law tell me that counsel hardly read judgments these days. Please try and read these ones. But it does appear, as my colleague Judge Lenaola here apprehended, counsel do not read the judgments of this court. And now I am forced to read this decree to you so that even if you don't read it, it shall be etched in your mind. Rũthiomi rwa watho nĩ rũrĩ marĩtwa maritũ na rĩmwe mũingĩ wĩhokaga mawakiri kũmataũrĩra na kũmatarĩria ũrĩa watho ugĩte kana ũrĩa itua rĩa cira mũna riugĩte, na rĩrĩa mawakiri magũtara mũingĩ ndũrĩ na gwa gũthiĩ. Makĩria ya ũguo, acirithania nĩ mahũthagĩrio wĩra nĩ mawakiri arĩa marĩ mbere yao gũkorwo mathomete na gwĩka ũthuthuria mũrikĩru igũrũ rĩa macira marĩa marĩ igoti-inĩ. Mine is a summarized delivery of my judgment because I know that I expect counsel to read the judgment. But even if you don't read, I know that out there are Kenyans who will read it and contribute to the growth of jurisprudence in our country. Ona kuhana oro ũguo, mawakiri othe bũrũri-inĩ matinaikio gĩkabu-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka arĩa marĩ na mĩtugo mĩũru nĩ maracambithia rũhonge ruothe rwa mawakiri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Itua rĩu rĩa igoti itũgĩru rĩamũkĩrĩtwo na mawoni ngũrani nĩ atongoria na mawakiri a mĩena yerĩ. Mawakiri arĩa mahandĩte cira ũcio maugĩte kũrĩ na ũhotani wa gũtwarithia ndereti ĩyo na mbere, no arĩa marareganaga nao maugĩte BBI rĩu nĩ thiru. Julius Karithi wa Mũnene nĩwe na riboti ĩno. Muthenya ũrĩa ũretirwo na mĩto Aramithi mũthĩ wa itua rĩa mũthia rĩgiĩ mendekithia ma gũcenjia watho kũgerera riboti ya BBI ũkinyanĩire na itua rĩgatuo kũringana na woni wa acirithania. Itua rĩrĩa rĩgucĩrĩirie mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka arĩa maranyitaga mbaru BBI na arĩa marareganaga nayo. The basic structure concept says that it was actually equating the application or making the constitution to be a Bible or the Quran that cannot be amended at all. And Mr. Speaker, except by judges. Mr. Speaker, what the judges have said is do it right, and reggae is back on. So all we need to do is go on in August, and reggae is back. This process, Mr. Speaker, from the onset, has been marred with a lot of unconstitutionality, Mr. Speaker. A lot of public funds have been spent through this process, Mr. Speaker. Mwaho wa mawakiri arĩa mataranyitaga mbaru riboti ĩno mamũkĩrĩte itua rĩa igoti na ũkũngũĩri makiuga rĩhete Akenya hinya mwerũ wa kwĩrũgamia na kũrĩra ihoto ciao na kuonania atĩ mũkenya nĩwe ũrĩ na hinya wothe wa gũtua matua ma ũrĩa angĩenda bũrũri wake ũterefo. Uamuzi wa leo wa mahakama ya upeo ni uamuzi mzuri sana, uamuzi wa kihistoria, kwa sababu uamuzi huu umetupilia mbali mara ya mwisho ule mswada wa BBI ambao ulitarajia kubadilisha katiba ili iwagawe watu wachache nafasi. BBI ĩ muoyo, BBI ĩna mayo na ndĩrĩthikwa nĩkĩ? Tondũ Junet Mohamed kana mheshimiwa wa Dennis Waweru kana mundu uria ungi wothe angikorwo akienda kwa amend gatiba ekuthio kuu oe content na oe proposal iria ciathondeketwo cia proposal ni andu acitware kwi IBC. IBC mitware thiini wa county assemblies ni rumire mutaratara wacu nginya ria turithi referendum koguo BBI ndiri irakua. Ona kuri uguo kuringana na mwena wa mawakiri aria maranyitaga mbaru rĩendekithia rĩrĩ rĩa gũcenjia watho kwĩra riboti ya BBI, itua rĩa acirithania mũgwanja rĩhingũrĩte mĩrango ya kũrugũria werũ BBI na marauga ndĩkuĩte amwe gũcoka mahingũkĩte maitho ma kũrĩa mahoro mararĩ. Rĩu nĩ kuga atĩ nĩtwĩtĩkĩrĩtio gũcenjia katiba na twenda gũcokia biru ĩyo no tũcokie. Koguo rĩu nĩ atongoria a gĩsiasa rĩu magũkiuga kana nĩ magũcokia kana marenda gũcokia rĩu kana marenda gũcokia gĩthurano gĩathira rĩu kĩrĩa itua nĩ rĩao nĩo magũgĩtuĩra kana rĩrĩa magagĩka kana nĩ makũgũcokia na ũrĩa na magacokia rĩ. Itua rĩrĩ rĩhete mwahu wa Kenya Kwanza hinya mwerũ wa kuharũmĩrĩri ao makiuga marĩa mothe mararĩ thĩinĩ wa riboti ĩno mararongoreirie kũhinyĩrĩria bũrũri na atĩ gatiba ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ bũrũri kwa ihinda rĩrĩ nĩ ĩmĩagĩrĩire mbere ya gwĩciria kũmĩkĩra ũgarũrũku. Kwa hivyo hata ile ajenda ya kuweka remote control kwa mahakama imezima leo. Hakuna mtu anaweza kwenda kusema tumeshinda ama tumeshindwa. Isa lawyers wamefanya kazi yao na maoni ni ya wananchi, na bado tunatarajia BBI itarudi na itakuwa tu sawa. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Acirithania mũgwanja a igoti itũgĩru magĩtongorio nĩ mũcirithania Martha Koome nĩ maheanĩte matua mao megiĩ maũndũ mũgwanja marĩa maratwarĩtwo igoti-inĩ gũtuithania cira wa BBI. Matua-inĩ maya o mũcirithania aheanĩte itua rĩake, amwe makĩregana na matua maya na angĩ magĩtĩkanĩria namo. Macewandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Maũndũ mũgwanja marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ itũgĩru gũtua cira wa BBI mbere ya acirithania mũgwanja, o mũcirithania nĩ aheanĩte itua rĩake akĩregana kana gwĩtĩkanĩria na maũndũ maya. Ũndũ wa mbere ũrĩa nĩ kana mũthingi wa gatiba nĩ ũbũthĩkaga Kenya. Acirithania othe nĩ mareganĩte makiuga nĩ kũrĩ na ũhotekeku wa gũcenjia mwathanĩre. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa nĩ kana president no anjĩrĩrie ũcenjia wa gatiba. Mũcirithania mũnene Martha Koome na William Ooko nĩ metĩkĩrĩte, mũcirithania Isaac Lenaola na Njoki Ndung'u makaregana, gũkũ Smokin Wanjala, Ibrahim Mohamed na Philomena Mwilu magĩtĩkĩra. Wa kathatũ nĩ kana komishoni ya ithurano na mĩbaka nĩ ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũthondeka mĩbaka ya icigo cia ũmbunge. Acirithania aya othe mũgwanja nĩ metĩkĩrĩte. Kĩũria gĩa kana president no athitangwo arĩ wathani-inĩ, acirithania aya matua-inĩ mao nĩ mareganĩte marĩ othe. Gũkorwo kana woni wa mũingĩ nĩ wekĩrĩirwo BBI kĩthondeko, acirithania aya maugĩte ĩĩ nĩ woririo, o tiga mũcirithania Ibrahim Mohamed na Philomena Mwilu mareganĩte. Nakĩo kĩũria gĩa kana makomishona ma IBC nĩ maiganĩte, acirithania atandatũ nĩ mareganĩte, o tiga Ibrahim Mohamed etĩkĩrĩte. Kĩũria kĩa mũico kĩrĩa nĩ o gacunjĩ ka watho BBI-inĩ nĩ karabatara kĩũria kĩũmbe, acirithania aya marĩ othe matua-inĩ mao nĩ mareganĩte. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Twambe tũhũmũke.